tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Amukira ngeithi mwiroreri wakwa nyendete ngakena muno na ngacokia ngatho ni tondu wa kuona ati nitwacemania rita ringi na mbere nda ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu no kinyanagiria maundu ni tondu ithuĩ ni tubangaga maundu no makaga gukinyanira no Ngai angiamua kana angĩtua itua rĩa gũkũrathima kana rĩa gũgũkinyaniria maundu gũtirĩ undu ona ũmwe ũngĩmũhĩnga ni tondu we nĩ kĩhoti wa mothe. Ngehoka harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ wĩ mwega na wĩ mũrathime na gĩkeno kĩnene nĩ kũmenya atĩ nĩ ũranjĩrorera na ũgathikĩrĩria na nĩ ngagĩkwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega gũkĩra ira ni tondu ngwĩraga o mũthenya rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ rũciũ rwaku niĩ na niĩ ngetwo Makombe Pilot na kuo gũkũ nĩ kwa Barothi wa Thayũ TV na ngwĩraga atĩ gũkũ wamenyera kũingĩraga kuo maita maingĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũkerira nĩ tondu o mũthenya kana o hĩndĩ kana o ithaa gũtiaga kaũndũ keru ga gũkũhe mwĩhoko na ga gũtũma ũmenye atĩ we wĩ mũndũ wa bata na nĩ atĩ Ngai akombire hena gĩtũmi. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno na ndĩna topic njega mũno no tũtanamba kũingaingĩra maũndũ-inĩ rĩ nĩtwambaga gwĩtia rũtha kwĩ Ngai koguo no ngwĩhoe tũhoe nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tondu nĩ ũnyendete na ũkenda ũranjĩrorera na nĩkĩo watũma tũcemanie gĩikaro gĩkĩ ihinda na ithaa rĩrĩ. Mwathani ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ tondu wa mawĩko maku nĩ tondu ugete atĩ nĩ ũrĩ tũrathimaga nĩ ũrĩ twĩkaga wega nĩ ũrĩ tũrutaga kuma riri-inĩ ũmwe ũgatũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ na nĩ tuonete ũgĩtwĩka ũguo. Mwathani amũkĩra ngumo na ũgoci tabarĩra ya ũmũthĩ Mwathani ĩngĩkinyĩra mũndũ ũmwe na mũcenjerie mũtũrĩre na atuĩke wa kũrathimwo no ngũgũtĩĩa na ngũcokeria ngatho na wega-inĩ waku no tugwa mũrugo Jesu twahona twacokia ngatho amen. Mũthenya wa ũmũthĩ ũgakorwo wĩ mũthenya mwega nĩ tondu ngwĩraga hingo ciothe nĩ ũbatiĩ o gũkena ona hĩndĩ ĩrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte ona hĩndĩ ĩrĩa ũraigua wĩ thĩ mũno nĩ ũbatiĩ o gũkena nĩ tondu maandĩko nĩmo matwathĩte magatwĩra kenagai na mũgakenaga hingo ciothe mwĩ thĩinĩ wa Mwathani. Mwĩ nja ya Mwathani no mwage gĩkeno mwĩ maũndũ-inĩ manyu no mwage gĩkeno no hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa Mwathani gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaga gĩkeno. Na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no ndĩtigĩrĩra mũndũ ũmwe nĩ agĩa na gĩkeno nĩ tondu ona kũrĩa guothe Jesu athiaga nĩ akoraga andũ aingĩ mena mathĩna maingĩ no nĩ atĩrĩrĩ waiguaga atĩrĩrĩ nĩ athiĩ handũ hana ahonia mũndũ uma na ngoma thũku nĩ athiĩ handũ hana ariũkia mũndũ ũkuĩte nĩ athiĩ handũ hana ahonia kana aingata mũndũ kana aingata ngoma thũku kuma kũrĩ mũndũ. Koguo o hĩndĩ athiĩ handũ rĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo mena mathĩna no ti othe mekagĩrwo nĩ tondu wa kĩ no nginya ũtue itua hingo ciothe no nginya ũtue itua. Ta rĩu we nĩ gũtua itua watua itua rĩa kwĩrorera tabarĩra ĩno na nĩ tondu wa gũtua itua rĩu rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ Ngai no arĩ gwĩkĩra maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ Makombe Pilot hihi nĩ kana hihi nĩ topic ĩrĩkũ ũgũkorwo ũgĩtwarĩria igũrũ rĩayo mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ ngwĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wa gwathĩka. Koguo no nyende wandĩke na ũkururĩre hau atĩ ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa gwathĩka na itekũrĩa marĩgu no nyende tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ibuku rĩtheru rĩa Ngai na tũgũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko marĩ thĩinĩ wa Johana 9 na tũkwambĩrĩria o hau ĩmwe na nĩgetha ũmenye tũkĩrĩkĩrĩria harĩa tũkũrĩkĩrĩria rĩ nĩkĩ gĩatũma njarie ũhoro wa gwathĩka. Na no nyende tũtanaingĩra maandĩko-inĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ hihi we wĩ mwathĩki warĩ mwathĩki wĩ kana hihi rĩ arĩa marĩ igũrũ rĩaku rĩ kana arĩa agũtĩo rĩ nĩ ũmatĩaga nĩ ũmathikagĩra nĩ tondu kũrĩ mũndũ wĩ handũ hihi nĩ wĩra ũrutaga kana hihi rĩ nĩ ũikaraga rungu rwa mũndũ wĩna mĩaka mĩingĩ gũgũkĩra kana mũnene gũgũkĩra kana hihi wĩna gĩkĩro kĩnene wĩra-inĩ gũgũkĩra hihi nĩ ũmwathikagĩra kĩrĩa kĩu rĩ nĩ ũrĩnjokeria tũkĩrĩkia kana nĩ ũkũnjokeria harĩa mũndũ andĩkagĩra ndũmĩrĩri na nĩ ngũkena mũno na njokie ngatho nĩ tondu nĩ ngũmenya atĩ ndirĩ woika nĩ ngũmenya he mũndũ ũranjĩrorera. Tũthiĩ Johana 9 tũkwambĩrĩria mũhari wa ĩmwe tuge atĩrĩrĩ na rĩrĩ rĩrĩa Jesu ahĩtũkaga akĩona mũndũ waciarĩtwo mũtumumu. Jesu nĩ kũhĩtũka ahĩtũkaga akĩona mũndũ waciarĩtwo mũtumumu
na nĩ atĩrĩrĩ he mũndũ ngĩũria atĩrĩrĩ ndambĩrĩria ũhoro wa mũtumumu na gwathĩka cigũkanĩra ha na nĩtũthiĩ mũhari wa kerĩ nao arutwo ake makĩmũria atĩrĩ mũrutani nĩ mehia mao matũmire mũndũ ũyũ aciarwo mũtumumu nĩwe wehirie kana nĩ aciari ake koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ Jesu haha nĩ arĩ na arutwo ake na arutwo ake rĩ rĩrĩa monire Jesu akĩhĩtũkanio na mũndũ mũtumumu rĩ nĩ mamũririe atĩrĩrĩ nũ wekire mahĩtia nĩgetha ũyũ aciarwo mũtumumu na nĩ njũĩ onawe kwĩ hĩndĩ ũkinyaga handũ wona mũndũ ũrathĩnĩka hihi mũndũ wĩna wathe kana mũndũ wĩna koritũ ka mũtũrĩre ũkĩhoria atĩrĩrĩ nĩ mahĩtia marĩkũ mahanĩkire nĩgetha mũndũ ũyũ ageragĩre maũndũ maritũ ũguo mũraini wa gatatũ kaiga atĩrĩrĩ nake Jesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ aciari a mũndũ ũyũ onawe mwene gũtirĩ wehirie atĩ nĩguo aciarwo mũtumumu aciarirwo ũguo nĩgetha hinya wa Ngai woneke ũkĩruta wĩra thĩinĩ wake tathikĩrĩria ũrĩa Jesu acokia na arutwo ake nĩ njũĩ marigirwo atĩrĩrĩ hinya wa Ngai ũraruta wĩra atĩa thĩinĩ wa mũndũ ũyũ na atũraga haha ahoyaga thendi nĩgetha arĩe no nginya ahoe thendi nĩgetha ehumbe no nginya ahoe thendi nĩgetha eke tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ twake abatiĩ gwĩka no nginya ahoe thendi makĩrigwo mũno nĩ ũhoro ũcio no mũraini wa kana ũkaiga atĩrĩrĩ rĩrĩa kũrĩ mũthenya no mũhaka tũrute wĩra wa ũrĩa wandomire ũtukũ nĩ ũroka rĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra taigua kamũraini kangĩ ciugo ingĩ Jesu ongerera na ciugo ici ongerera rĩ nĩ ndĩrona nĩ ta irathiĩ na mbere igĩtukanagia arũmĩrĩri ake kana arutwo ake nĩ tondũ wa rĩrĩ he kĩrĩa metereire kũigua nĩ tondũ moririe atĩrĩrĩ nũ wahĩtirie tondũ no nginya hangĩkorwo he mahĩtia mahũthĩkire kana mahĩtia monekire nĩgetha mũndũ ũyũ aciarwo mũtumumu no Jesu arathiĩ na mbere kũmatarĩria atĩrĩrĩ hatirĩ mũndũ wekĩte mahĩtia ũyũ rĩ gũtirĩ mahĩtia ekire tondũ mwana rĩ agĩciarwo rĩ gũtikĩrĩ mahĩtia angĩka ona aciari ake rĩ matiahĩtĩtie tondũ rĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ moya atĩ nĩmegũciara mũtumumu na mũraini wa gatano kaiga ihinda rĩrĩa rĩothe ngũkorwo ndĩ gũkũ thĩ niĩ utheri wa thĩ taigua nĩ hambĩrĩria kũgĩa na mwĩhoko atĩ ihinda rĩrĩa rĩothe ngũkorwo ndĩ gũkũ thĩ niĩ utheri wa thĩ na mũhari wa gatatũ kaiga Jesu arĩkia kuga ũguo agĩtua mata thĩ akĩringia ndaka na mata macio akĩmĩhaka maitho ma mũndũ ũcio warĩ mũtumumu tathikĩrĩria haha we ũranjĩrorera haha nĩ maũndũ nĩ marathiĩ magĩcenjagia nĩ tondũ rĩrĩ no ũrigwo atĩrĩrĩ hihi nĩ atĩa kũrathiĩ mũndũ nĩ mũtumumu Jesu nĩ kũhĩtũka ekũhĩtũkaga amwona amũrora na kahinda o kau rĩ arutwo arĩa mamumĩte thutha ake 12 makĩmũria atĩrĩrĩ haha no wahĩtirie nĩgetha mũndũ ũyũ aciarwo mũtumumu no Jesu Kristo nĩ amera atĩrĩrĩ hatirĩ mũndũ wahĩtĩtie aca ona ti mũthuri ũrĩa wamũciarire ti mũtumia ũrĩa wamũciarire ona ti arĩa maciaranĩirwo ona ti guka wao aca ona ti mũndũ wa itũra wahĩtĩtie na mũndũ ũyũ aciarirwo mũtumumu nĩgetha hinya wa Ngai ũkonithanio thĩinĩ wake nĩnjũĩ kwĩ arutwo amwe hihi metereire kũmenya atĩrĩrĩ hinya wa Ngai ũngĩonithania atĩa harĩ mũndũ mũtumumu rĩrĩa mũndũ arathĩnĩka rĩ hinya wa Ngai ũronithania atĩa tondũ ithuĩ twĩciragia hinya wa Ngai wonithanagio o rĩrĩa mũndũ arekĩrwo maũndũ manene rĩrĩa mũndũ arakama nyũmba manene rĩrĩa mũndũ aratwara ngari nene hĩndĩ ĩrĩa mũndũ andĩkĩtwo wĩra mwega tũgeciria atĩ hĩndĩ ĩyo noguo hinya wa Ngai wonanagio no nyende gũkũmenyithia atĩrĩrĩ atĩ Jesu rĩ nĩendaga gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ athathaũrĩra arutwo aya ake rĩ ona ategũtinda akĩmatarĩria mũno rĩ nĩendaga gwĩka gĩko gĩa gũtũma mamenye atĩrĩrĩ atĩ hinya wa Ngai rĩ atĩ mũndũ ũyũ aciarĩtwo mũtumumu nĩgetha hinya wa Ngai wonithanio thĩinĩ wake no rĩu arutwo ake nĩ marakinya handũ makorwo nĩ hinya na makarigwo atĩrĩrĩ Jesu arenda kuga atĩa tondũ handũ ha kwĩra mũtumumu ũyũ ũkĩra wĩtware na ambĩrĩria kuona ningĩ atua mata thĩ kwanja kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩamamakirie mũno rĩ ona ti maĩ etirie aca ti maĩ ta maya me ngirathi-inĩ oire atĩ agĩkoroga ndoro nĩ mata make atuire thĩ na kara gake akĩhũthĩra kũringia ndoro na aringia ndoro ĩyo rĩ agĩcoka akĩhaka mũndũ ũyũ warĩ mũtumumu maitho tarora haha mwĩroreri ona korwo no we rĩ nĩ ũkwamba kũrigwo atĩrĩrĩ ĩkai Jesu karĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na no nyende gũkũririkania atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ onawe wetagĩrĩra Ngai oke akũhutie tu kana gũtambũrũkĩrie moko maũndũ maku magĩre
ni kuri hindi onothiaga kanitha-ini ugathi kwe mutungatiri akuhoere wicirĩtie atiriri ukiuma hau ugukorwo wahuritwo mirigo yothe na mutungatiri agakwira atiriri inuka no waherwo mehia kana inuka no wahona no wathi handu ha kuhona kana handu ha kweherio thina uria uma naguo ugakora thina ucio ni hindi waingĩha muno tondu mutumumu uyu ri handu ha kuhingũrwo maitho ri ni ndoro ahakwo maitho ta imagine mundu mutumumu ugicoka woe ndoro na ti ndoro ya guthondeka na mai ni ndoro ya thondeketwo na mata na no wacoka wamuongerera maitho arutwo no nginya mangĩkorwo nĩ maroranire na no korwo nĩ mahehanĩrĩire makĩonania atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ ekaga maũndũ atĩa kaĩ mũndũ ũyũ atoĩ ũrĩa gũthiaga kaĩ mũndũ ũyũ rĩ aritũhagĩria mũndũ maũndũ atĩa ũngĩona atĩ mũndũ nĩ mũtumumu ũcoke ũmũhake ndoro ũmũmbe maitho no kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩrĩ atĩ tũgĩthiĩ mũhari ũcio ũngĩ wa mũgwanja rĩ atĩ Jesũ thutha wa kũhaka mũtumumu ũyũ ndoro rĩ na ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ mahakĩtwo ndoro mũno mecirĩtie atĩ harĩa mathiĩ nĩho mekuonera ũtheri mecirĩtie atĩ ũrĩa macemania nake niwe ũkũmathondekera rũciũ rwao no nĩ nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ ona angĩkorwo wanahoka ndoro teyo ona akorwo wanagererio maũndũ maritũ wĩcirĩtie nĩ atĩ maũndũ maku nĩ hĩndĩ mekwagĩra no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ harĩ na mwĩhoko no mwĩhoko ũrĩũka weka atĩa tũrathiĩ na mbere na mũhari wa mũgwanja ũkaiga atĩrĩrĩ akimwira atiri thie ugethambe maitho karia-ini ga Siloamu narĩo rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga gũtũmwo Siloamu nĩ kuga gũtũmwo nake mũndũ ũcio agĩthi no tũtanamba gũthoma mũraini ũcio ngĩrĩ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ arutwo a Jesũ rĩ kana andũ arĩa marũmĩrĩire Jesũ tondũ nĩ arũmagĩrĩrwo nĩ gĩkundi kĩnene rĩ nĩ mona mũndũ ũyũ nĩ ahakwo ndoro maitho na nĩ acoka atũmwo karia-inĩ ga Siloamu ta imagine ũgĩtũma mũndũ mũtumumu athiĩ karia-inĩ ndũkuona nĩ marorire makĩrigwo kaĩ Jesũ ena gathĩna hihi kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũrathiĩ na mbere meciria-inĩ ma Jesũ tondũ rĩrĩ ekũbatie kwĩra mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ thiĩ na mbere kuona kwambĩrĩria hĩndĩ ĩno rĩ ambĩrĩria gũcoka kuona tondũ andũ aingĩ nĩguo meciragia andũ aingĩ nĩguo makorwo mecirĩtie atĩ maũndũ mao rĩ atĩ matua gwĩkĩka rĩ mabatie gwĩkĩka hatarĩ na mĩnoga hatarĩ na kũng'ang'ana hatarĩ na kũgeria atĩ o rĩmwe ũkĩre na wĩkore wĩ mũtongu no nĩ atĩrĩrĩ haha Jesũ he kaũndũ endaga kũruta arutwo ake tondũ marĩ nao na nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa erire mũtumumu thiĩ ũgethambe Siloamu rĩ nĩnjũĩ andũ nĩ maroranire makĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ mũndũ ũyũ akĩritũhĩria mũndũ ũyũ wĩra atĩa na hatirĩ handũ maandĩko mandĩkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ he mũrutwo ũmwe werirwo atĩrĩrĩ nyitaĩ mũndũ ũyũ moko ũmũtware Siloamu aca hatirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ wĩra wa Ngai na nĩ kũrĩ wĩra waku Ngai aruta wĩra wake kana nĩgetha Ngai arute wĩra wake rĩ nĩ ũbatiĩ onawe kũruta wĩra waku nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ombaga thĩ rĩ nĩ ombire thĩ na indo ciothe iria tuonaga na iria tũtonaga no nĩ hakinyire handũ akĩmenya rĩu haha tondũ nĩ ndomba mũndũ wĩtagwo Adamu wĩra wake nĩ wakinya na nĩho amwĩrire atĩrĩrĩ indo ici ndomba rĩ rĩu cihe marĩtwa koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ wega gũkũranaga mahinda na mathaa na ũgakũranaga wĩra waku nĩ ũrĩkũ na wĩra wa Ngai nĩ ũrĩkũ tondũ korwo ũyũ ndakũranire mũtumumu ũyũ korwo ndakũranire he wĩra wake na wĩra wa Ngai mũtumumu ũyũ maũndũ make mangĩathirĩire hau na atigwo ena ndoro maitho na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtingĩthomaga rũgano rwake no maandĩko maraiga atĩrĩrĩ nake mũndũ ũcio agĩthiĩ agĩthamba maitho agĩcoka agĩũka akĩonaga na hau naho nĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ngwĩrire tũraria ũhoro wa gwathĩka ona wĩona wonje kana wĩ mũtumumu ona angĩkorwo wĩna moritũ mahana atĩa nĩ kũrĩ kiugo Ngai ahũthagĩra no kaigua gĩkĩ nĩ gĩa kũritũhĩra mũno no nĩ atĩrĩrĩ hihi we nĩ wathĩkaga tokorwo ũregete gũcenjeria mũtũrĩre waku tondũ ndwathĩkaga tokorwo ũregete gũcenjeria mũtũrĩre waku tondũ werwo kaũndũ wambaga kũng'ang'ana na wambaga gwĩciria njĩke kana ndigeke wĩra ũyũ nĩ mũritũ kana wĩra ũyũ nĩ ngũhota kana ndikũhota nĩ tondũ Jesũ Kristo rĩ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ mũtumumu na igũrũ rĩa gũkorwo mũtumumu rĩ nĩ amuongerera ndoro maitho koguo rĩ handũ ha kũmũhonia rĩ nĩ thĩna amuongerera igũrũ wa mathĩna na nĩ atĩrĩrĩ nĩho ndakwĩra atĩ nĩ hakinyaga handũ tũkarigwo atĩrĩrĩ Ngai wona ndamũhoya rĩ karĩa o gũthĩnia arathĩnia nĩ tondũ mũndũ gwĩtwo Ayubu nĩ akinyĩte handũ akarigwo atĩrĩrĩ kaĩ ũyũ rĩ kaĩ
arathia githukaga ni tondu o uria ndirathi na mbere na kumwihoka o uria ndirathi na mbere na kumwitikia noguo arathi na mbere na kunyarira na kurekereria indo ciakwa ininwo ni mucukani no ni atiriri Ngai ni akoragwo akimenya atiriri hindi iria uri athika tu hindi iria uri tuitwa ria gwathika mano ari gucenjeria muturire ni tondu mutumumu uyu uri ndarorire wothe wake ndarorire thina wake ndarorire wathe wake no athikire agithia githamba Siloamu na maandiko makoiga atiriri agicoka ri acokire akionaga ni wega kumenya atiriri hindi iria yothe Ngai arakwira kaundu gutire igerio angikugeria naryo utangihota gwitiria ni tondu Ngai ni amenyaga atiriri mutumumu uyu no korwo ndari athie Siloamu ringi ri ona korwo ndari ona Siloamu ri ona korwo iria riu ria Siloamu kana githima kiu gia Siloamu kiari githima mundu angigwa na anyue mai na akue ri ni amenyaga atiriri riri ni igerio ria heo mutumumu uyu no ni amenyaga mutumumu uyu wona athika igerio riu ri no ekuhota kuritiria ni tondu Ngai endaga tu o wathike wike tu ta maandiko make na maundu maya mangiri agoka gukuhingiria ni tondu ni Ngai mwihokeku na kiria oigite ri ndangiuga undu atekuhota gwika tereke nguhe karugano nigetha tukorwo tugitiriha tabarira ya muthenya wa umuthi ni kuri kahii kamwe na ni kari na baba wao na baba wao ri kuringana na kahii gaka uri akonaga ri ni tuhi turia kana ni twana tutiko tuhanaine ni kuri twana tuguthukagira gwika maundu muno taruhe kana nyonaga handu gathiaga goka kugura na mamu wao kindu hau thoko-ini handu thoko-ini goka gakaingirita mukawa wi hau hakuhi na gathiete kahiukite ni kana kanini ga kindu miaka iri gakoya kiria giothe kona metha-ini oko ni gikombe kina cai gakahuria riu ungiaga gukorwo ukoi kana kau kana ungiaga gaguthukena na ihenya nikakoragwo geka karehe hathara nene muno tondu gathiaga ona kaona thani ya customer ina irio gakanyita ugu gakagucia no ucio niguo mutugo wako tondu ndikonete maita meri matatu na ngona atiriri niguo mutugo wako riu kana gakari kahiga kadira kuhe horo wako ri kari na mutugo ucio wa gwika tu maundu ugu ihenya kare ciria na ihenya na kona kindu ta giki gakoya gakenda kumenya niki githiini kona thimu teno nigekwenda kumenya niki githiini na ithe akirora akiona gaka kahii no ndigaikaririe thi agigeta agikera atiriri mwana wakwa ni ndirenda ukure wega no nyenda maundu maku makwagirire no ni atiriri hingo yothe ndikwiraga kaundu utanamba kunjuria ndakwira uguo niki ugathika no geka toguo ndakwira na kahiga kira ithe atiriri ni ndaigua baba na hindi o yothe wanjira kaundu ndiambaga gwathika itana kuria niki giatuma unjire uguo na tathikiriria kahiga kari magiikara na ithe no muthenya umwe ri ithe agiuka ri ni arorire kahi agikora gatiri muci akirigwo geku no akirora ngari agakora ke iguru wa muti hindi arorire akiona ke iguru wa muti ri o rimwe ri akihahuka ni tondu wa kiria onire ahahuka ni tondu wa kiria onire ri agigeta hindi ria agetire ri agikera ruga na hari mugunda-ini na akerire karuge na umenye ke iguru wa muti no akera ruga o rimwe nako kahiri gakiruga gakigwathi na hindi kagwire ri nikaringirwo muno na gakirira na ni tondu uririkana ithe ni agaikarite thi na agakera undu wothe ndikwiraga ukamba gwika utanamba kunjuria ndakwira uguo niki gakirora ithe gakimuria atiriri thutha wa kurira na kugirika ri gakirora ithe gakimuria baba unginjika uguo niki kingituma unjire nduge kuma muti iguru ithe agikera atiriri tarora haria uma na kahiga gakiroria maitho mako iguru ri gakiona kumbe haria geguthiaga kehwange kire geguthiaga kunyita ri ni henyoka irigiceirie ho irutite kamutwe na nitakuga atiriri igwetereire ikorwo ikiruma kana kau no kahito nikerirwo ni ithe karuge ri itondu korwo ithe akerire karore nyoka ri no ko kangiamakire kambege cirie kumiringa na hau naho kana kangiarumeirwo kuguo gwathika ni Ngai na hindi ria yothe wathikira mugambo wa Ngai maundu maku no marithie wega na gutire hindi ungirira na ningi hindi ria mwathikira mundu uria wi iguru riaku itha ni wira-ini itha kana ni mucii itha kana ni haria woikaraga na he mundu wi iguru riaku ni wega umenyagia atiriri hindi ria yothe wathika maundu mega ni marikumaga thutha nite muthenya wa umuthi ni warora kana ni wacokia maitho na thutha na warora atiriri ni hihi ndagire gwathika maundu makwa magithuka na wamenya ri kiria gwika ri no gucenjia o hanini tu wambiririe
wambĩrĩrie gwathĩka no wona wathĩka maũndũ mega no marehanĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wateithĩka na nĩ warathimwo rĩ ndũkende kũrathimwo wĩ wika ĩka ũndũ mwega ũgerie gũshare kũrĩ ũcio ũngĩ nĩgetha onake aigue kaũndũ gaka kahota hihi kũmũgarũrĩra mũtũrĩre niĩ ngetwo Makombe Pilot na kuo gũkũ nĩ kwa Barũthi wa Thayũ TV ngakena mũno na ngagũcokeria ngatho nawe ũngiuga atĩrĩrĩ no nyende gũkorwo ngĩkwarĩria ũkũhũra namba ĩno 0722 470 536 0722 470 536 bye bye Ngai akũrathime na okorwo ndwathĩkaga kuma ũmũthĩ wambĩrĩrie gwathĩka amu gwathĩka nĩ igai